onento cokeria na ndirarona guku gwa Twitter andu marauga atia Wanjiku wa Twitter raiga atia ndirona taru he mundu wetagwo githua wako ni raiga atiriri Wanjiku arathumburwo ni ngarama ya muturire kurituha kwanja irio cianda na angi makauga ati koro maundu ma no mathingatwo na uteti wa behora horere hi niguo kungithio wega Sabina he undu ndaigwo kiuga ati disconnect yumaga ku na nyu muyatongoria ni mumenya ni mwina disconnect na andu aria murarutira wira gwiciria disconnect ya hutio ni atongoria ni ya Wanjiku no matinamero ni ithuĩ tũrĩ disconnect ta atongoria ihinda rĩrĩa twathiĩ kũhoya iturwa kana ndĩrenda kũrũgama MCA kana nĩ women rep kana nĩ governor kana nĩ senator ona kana MP nĩ tũthiaga tũkerĩra andũ maũndũ marĩa gĩtigirwa gitu gĩtangĩtwĩtĩkĩria for example kahinda-inĩ gaka CDF yakaga mabarabara tene na maũndũ marĩa mangĩ watho nĩ wagarũrirwo na rĩu CDF 70% thia gwĩ gĩthomo peke yake ũhoro wa basari ũhoro wa gwaka macukuru na maũndũ marĩa mangĩ 30% ĩgathiĩ gwĩ security ũngĩgĩthiĩ wĩrĩre andũ gwaku atĩ nĩ ngamwakĩra bara na nĩ niĩ ngamũrehera maĩ tiga ũthire kũlobby thĩinĩ wa national government kana hihi ũthiĩ kwĩ governor maũndũ macio matingĩhota gũkinyanĩra wa kerĩ MCAs kahinda-inĩ gaka nĩ ngoretwo ngĩthiĩ gũcera matũra-inĩ na ngathi na MCAs aingĩ na ngona andũ mena ũru mũno wa MCAs na rũngĩrora ta rĩu turnover ya 2013 to 2017 MCA aingĩ matiacokire ta rĩu gwitũ Mũrang'a ngwĩciria no erĩ out of 35 macokirio gĩtũmi kĩrĩkũ tondũ andũ maugaga we twagũthurire ona he mũndũ ũriuga MCA witũ athire kũ tũtimuonaga na onoka ndarĩ ũndũ atwĩkagĩra no mũmenye atĩ MCA aingĩ makoragwo me at the mercy ya governors na ikorwo kwanja MCA nĩ athiĩ nĩ atuĩka wa gũkararia governor akamba ward yake agekĩrwo mũndũ wĩtagwo ward representative ũcio rĩu nĩ ũkoragwo tarĩ we acting MCA na nĩ ũtũmagwo nginya nĩ governor agacoka gũkorwo atĩ mbeca ikĩgayanwo ona governor deliberately no a snob ward specific tondũ hi MCA ũcio nĩ oragia ciũria mũno koguo MCAs magakorwo mahana o tũgui twa governor arĩa no ũrĩa governor oiga magathi na mbere tondũ mamũkararia we gwaku no ona ũru na nĩ ngwĩci nĩkĩo seneta kang'atokete na mbiri akwa kwena ward development fund na ngwĩci nĩ rĩhĩtũkirio nĩ senate nĩguo MCAs makorwo na kĩgĩna mangiuga gwitũ priority nĩ ĩno wa gatatũ the third disconnect andũ matiumagĩra public participation na ũnjĩrĩa njĩtĩkĩrie kwĩra Wanjiku ũguo mwetwo public participation nĩguo mũkorwo mũgĩtua macani kana mwĩ mũng'etho na mũtithiaga koguo budget yanyu ĩrĩa ĩrathondekwo onogo nĩ budget ya national government kana ona budget mũno ya county tondũ nĩkuo andũ aingĩ makoragwo magĩthiĩ matũra-inĩ gũtirĩ mũndũ umagĩra kuga niĩ priority itũ rĩ ndũkambe gũtwakĩra bara amba ũtwakĩre kĩganda kana wambe ũtwĩkĩre ona koguo rĩu kũringanaga na atongoria mekaga kũringana na ũrĩa marenda kana ũrĩa mareira koguo Wanjiku eyumĩrie reke public participation reke tũrie Wanjiku ũrĩa kana nĩ athiaga public participation na hihi Wanjiku arauga atĩa wa kũrĩa kwao okay njĩtagwo Josephine Waithiro wa Kiambu Township niĩ ndĩna mateta senator wakwa njohi nĩ nyingĩ mũno Kiambu na he ĩngĩ ĩrarehirwo ndiũ kana nĩ ũkĩmĩiguĩte no ĩkuo mũno na anake aitũ nĩ megũthira senator ũndũ ũrĩa ũngĩ nguga atĩ nĩ tũrenda civic education in plenty nĩ tũramĩenda tondũ we don't know anything andũ matiũĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ moĩ tũmenyaga twathiĩ gũthurana harĩa tũkauga atĩ tauga nĩ wa Matangi ithuĩ tũkamũthura na tũtiroria atĩrĩrĩ wa Matangi nĩ ekũdeliver maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka Ciko wa Mashinani Sabina nĩ anogetio nĩ manegene ma women leaders tũtirenda mũrũe na mũkaro wa TV nĩ tũkamuona nyitanai ta atumia nyitanai tũtirenda iharo na manegene maingĩ Paul mũgĩgĩũka Kiambu the other day kissed mũkĩhandpick andũ arĩa megũthiĩ kũu maitũ gĩcagi-rĩ nĩaneanire mateta make mwanake ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi etereire rĩ nĩaneanire maũndũ marĩa arenda hau hathi atĩa how genuine is it tondũ mũrenda everyone auge ũrĩa arenda no ũcio nĩ mwamũtiganĩria kũgũthiĩ atĩa wa mbere ndĩmũgeithie njĩtagwo Wambui wa Gĩthũrai na kĩũria gĩakwa kĩa mbere ndĩrenda gũkĩdirect gwĩ senator tondũ senator nĩwe wĩkaga oversight thĩinĩ wa county government ndĩmũrie bwana senator onokorwo igire Gĩthũrai ndũgoka nĩ ndoro rĩ kũrĩ na barabara ĩrarĩ yakwo mwena wa Juja farm kuma Juja gũthiĩ Juja farm na tũkĩona andũ marũrũngana bara nĩ yambĩrĩria gwakwo no ũmũthĩ ũyũ bara ĩyo nĩ ĩkwamĩte ndĩrarĩ kũu mũthenya ũngĩ no bara ĩyo ndĩragĩthiĩ na mbere nĩ gũgĩtwĩra kana ũcio nĩkĩ gĩtũmĩte barabara ĩyo ĩkĩrũgame ũndũ wa kerĩ kĩũria gĩa kerĩ ndĩrenda kũria maitũ wa kaunti ya Mũrang'a ndĩmũrie
kwina thibitari ya KU thaici thibitari ta riu Kenyatta uthie ugakora ni kuyurite muno. Thibitari ya KU ni tuwi nginya board ni yamurirwo no thibitari yo ikarite miaka 2 itari yambia cooperate. Koguo na indo iria ciagurirwo ni thirikari ni warranty wacio ni thiru ni itire irambiriria kuhuthika. Mungika atia ta thirikari kuona ati thibitari yo ni guthi na mbere na iteithie muingi. Undu ucio ngireke njuri uhoro wa NHIF card ya outpatient. Ingirwara umuthi ndwarire na guku Githumo ndingihuthira kandi yakwa ya NHIF. Na Wanjiku ndaikoragwo na tubeza tuu tuingi ati ugikuaga na muhuko wathi warwara na hau ni ukuingira ugure ndawa. Koguo na kandi yo ndimuteithagia ungikorwo ndunarwarira thibitari iria wacagurire no ukorwo utari thibitari ni yo. Okay, undu ungi women rep ni muri kindu gitagwo diplomatic passport na ndona ona women rep no muigite atiriri gikundi giki gia atumia ri reke tumarute gutuma ciondoi niguo tugathi kumethera market China na ithe twathie China ri tukarora niki na raithi kuria tugoka kumonia guthondeka guku no kaundu kanini tuona mugika haha na haria tukona ni waheane tucui tukona muku ucio ngi ni athia heane tunyamuoro uguo tiguo turenda. Wanjiku ni erwo nyita gikundi gia atumia nyita gikundi kia anake nyita ikundi nyingi thiini wa county matware empower no ti kumahengere tuindo tunini hau uguo haha na haria tutirenda riu nginya handout tondu na gacui kau gatigikinyitie 200. Ngera muthiri. Thank you very much. Chitagwo Muga. Bere maitu witu wa county na niwe muikariri giti wa kamiti iria ina hinya muingi muno ya health. Twitikire ni thoni nyingi kuga ati immunization kana uthecani wa cindano mutiramenyete kana ta bururi kana na aria matuaga matua ati no twetereire bwana Gacuri ati ndona no twetereire ndona ati ndona tondu marapurire ni hindi riu kuranjia tuge ni thoni nyingi muno na twitikira we na thoni no gukibango mibango uria kwina mibango ya Vision 2030 gubango ati mwana utari mahitia na ni hindi okathi ndagirire kwirwo horo wa ndona nyingire hari kiuria giakwa. Na chairperson wa health no tutinde haha tugithiururuka na tukiaria no hari ukiuria kimwe tu ingikuria mwaka wa uri urathirire wa thirikari 2018-2019 kamiti yaku kana ministry yaku ya health irare na bilioni 90 I think roughly 90 billion kana billion 90. Mbeca ici ri thiini wa budget ni mutigagwo na mbeca nyingi muno towards iria irathie county na iria muratigwo nacio national. Ni mbeca thiini wa mbeca icio ri ni mbeca cigana muhotete ku make sure ni irathie macinani. Number 2 thiini wa health thaici ungithie macinani na ti horo wa Kiambu kana Nairobi kwagite ndawa gukaga nginya ndawa cia ARV na tungiuga na ritwa ringi twi Wanjiku no tuge iritwo ikareo nginya ndawa cia ARV gutire macinani na mwana uranywa ARV ni araga ndawa. Tukenda kuria kiuria atiriri no mutwire uhoro wa thika level 5 na bagathi na kuria kungi he thibitari iria cikuria macinani iria cithi muno kuria Murang'a na kuria kungi na matura maria maturigiceirie na Murang'a na Naroko. Kiuria giakwa ni atiriri tiga gutwira uhoro wa thika no uhoro wa Kiambu no uhoro wa Nairobi ri muikari wa Wanjiku wi kuria kahwa-ini kuria macinani kabizari agakinyirirwo atia ni utungata wa ndawa atekwirwo ati thie Kiambu kana thie Kenyatta kana thie haria hangi. Kiuria kia muico kuri senator kiuria giakwa kia muico thaici ni twi kwina bara between senate na national assembly na muikarite wega muno hau thaici na tukamucokeria ngatho na turahope ni mukuhota kuiguithania. No kiuria giakwa ni atiriri umuthi senate iraiga tuheo 340 or 3 something billion ikuruke kuri tondu Gacuri no nginya twitikirwo tukihuraga magavana kana ni mararuta wira kana matiraruta mbeca cia mbe citumwo turagie mbeca ni atia ireka ciikite atia cireketie gutumwo already muriga tuheo 390 or 340 national government iratigwo na 2.6 ona ntuge turaheo 400 billion national government muratigwo na 2.6 billion trillion. Our humble question ni atiriri 2.6 trillion ri ni atia iratigwo igika kuria rugongo itari iraikuruka kuria thi na nigetha gathibitari kana kaundu karia ke haria muico biu gakorwo
gagika kaundu ngirikia kacuri wakwa ndenda ukinyire hau twambe tuthie hare he Mwangi njuri atiri Mwangi by the way andu ni marakwira horo wa kigina kiu kiongerereke kiu Mugari araria horo wakio kundu guothe andu ni marauga oguo arauga ati andu mauga mbeca icon ni ikurio ri ni twaragie cia mbete gukinya tutige kuga ati mbeca itikurehwo ati tondu magavana ni makuria andu marauga ni cia beirehwo cikorwo cie macinani twaragiririe cie guku tondu andu aingi marauga mbeca monaga iria mbeca vio cia thirikari monaga niria ciukaga na county na kiria county gukorwo egeka hau koguo maundu maingi maria mangihota gutwarwo marehwo county andu maragiririe maundu macio mari county ni gukuhe kanya Sabina to ni worio ciuria cigano na cigie women rep na cigie health juka hewa matangi he kiuria rorio hari uguo nditimurano ino ya National Assembly na Senate niki muranagia na taru mutirakirumania hamwe na mundu gwitwo Sabina wele gacuri reke nyambe gwete kaundu kanini muno kaundu karia kagwetirwo ni Sabina especially ka atongoria gukorwo matekumenya gitumi kiria gitumbite mathuru na ni ahutirie kaundu important na urigire ni correct na no utware kaundu kau na mbere especially kiuria gia kuria MCA no nginyagia makorwo merungu rwa uria governor arenda kana mena otherwise he no ndungi mangika naja ni ati thiini wa mubango wa thirikari na katiba ya Kenya MCA akoragwo ena hinya muingi muno makiria uria utamwitikiritie gukorwo ati ni urakua gikabu na handbag ya governor na andu ake tondu watho uria ugayaga mbeca watho uria ukuhitukia budget na uria ukuheana rutha rwa mbeca icio kuhuthirwo uthondekagwo ni MCA no hitukagio ni county assembly na koguo MCA maikarite me hamwe makimenya wira uria matwarite hau kindu kiria githukagio horo ni kuingira kindu giki gitagwo gukoroka tondu wona woka wahenererio kerwo ati haha tukuhitukio ni ukuria mite yaku 50 nawe ni ukanengerwo gike nawe gwaku ni tugakunengera kaya mugaka andu mambia kugayukanio hau niho ciro uthukagira tondu gutire watho orono especially wa kuhitukia maundu megie mbeca appropriation kana budget yo yenyewe utahitukagira hari MCA na niwe mwene kuga na koguo twagirwo ni kwera MCA itu makorwo methiini wa county assembly mabiririe kuruta wira uria county assembly yagirire ni kuruta wa oversight na gikuruka riu hari kaundu gaka kagwetwo no uri Kenyambire gicokerie wabui wa Githurai tono igwa na juria kiuria very important ajuria atiriri kai kuria Githurai eguthiaga ate na kigwa akirio na bara yake ta Wanjiku aiga ati senator ni igire ndagakinya Githurai ni yetigirire ndoro wabui wa Githurai reke ndigikwire wa mbere umuthi thomire Juja farm kuria thiina wa Juja kuria kwiona rukungu ruingi na kuira kwi ndoro nyingi muno makiria na Githurai kuu ni kuo nyendete guka muno makiria na maundu maria woria ni maundu very important tondu mongoragia horo wamo muthenya wa umuthi barabara wa gweta ya kuma mwena wa Juja farm guka nginya mwena wa Githurai ni ongoragia horo wayo na no ndaririe horo wayo last Sunday but one ndi Githurai kanitha-ini wa AIC na ni wega ona andu a Githurai magiko makimenya tondu hindi ndari kuga curi kwari na mbara nene muno andu a thoko ya Githurai meritwo ni mekuingatwo meherio haria mendagiria bara-ini nigetha hanjie gwakwo thoko yatuika igwakwo mukira uria ungi no matiamenya kuria meguthii nie ndacirire cira ucio hwaini ngihurira nene a bururi na muno makiria nginya aria makaga barabara ngimera matingihutia andu acio tondu watho witu wa bururi wa Kenya reiga ungieheria mundu haria ari umwe ni alternative na gugu ndietigirite guthii Githurai kireke ndigicokie kiuria giki rendo cokie na njira nguhe nigetha tuthie tutemerwo muhoro ni mundu gwitwo Ken reke njokie kiuria kiu na njira nguhe muno kiurio niki kiragiria turwe na Sabina haha na wa National Assembly na ndo wa Senate no reke njokerie muthuri ucio ngatho ni undu wa gukorwo wina understanding iria yagirire hari Wanjiku ya maundu ria magirwo ko maikarite hari thirikari nene indeed ugo wiga ni horo wama besha ungirora hari budget ira twinayo riu ungiata ministry mwega curi ya interior one ministry ihetwo besha ciganite besha ira cirathi county ciothe 47 ministry mwe wiyuri angikorwo mwena-ini wa borithi mwena-ini wa maundu maria mekaga under interior maraheo besha iria ciraheo county 47 cina andu million 40 justification ina eku wakere mwaka wa kere wa senate yambiririo mwaka wa 2014
wira wa senate uria agirwo ni kurutana gikatiba ni kuhakikisha ati function ciothe ni ciatarwo cionekana county ciirinde gucioya na function icio ciothe citwarwo thiini wa counties na wira ucio kirutwo na tugikara thi na county ciothe tukiuga functions kuringana na katiba ni ciathie thiini wa counties undu uria magirwo ni kurumirira ni functions ciathie cicoke citarirwo ni mbeca cigana na katiba thiini wa article 90 kuma 93 94 nginya 96 ikoragwo very clear mundu uria ukoragwo akimenya ni mbeca cigana kuringana na function iria cia county-ini ciagwo ni guthii ni senate kuringana na kamiti yao ya budget na koguo hindi iria turatara ithabu tukaiga ati mbeca ciagirire gukorwo cigithii thaa ici twambiriirie na ithabu ria 335 billion na icio nicio mbeca iria ciheanitwo ni Commission on Revenue Allocation na nio ihetwo wira wa gutara mbeca iria cingithii thiini wa county na hihi ndikirie na kuga atiriri ni mahitia muno hari National Assembly na andu aria me thirikari-ini ni magiciria ati mbeca icio cirathi county-ini ni citiagirire gukorwo cigithii ihinda-ini riri tondu wa gitumi kimwe wa mbere Gacuri na wega andu itu makamenyaga haria uhoro wa ma uri watho uraiga ati mbeca iria cirathi thiini wa county cigathie kuringana na the last audited accounts cia bunge audited account cia bunge iria ciratara mbeca ici riu 335 billion ni cia mwaka wa 2014 koguo korwo no tuhuthire budget ino ya 3 trillion ucoke irwo ikwo audit mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthiĩ county-inĩ nĩ makĩria ma billion magana mũgwanja more than 700 billion koguo ona icio tũrarega atĩ 335 billion nĩ thĩ nĩ low less than half ya iria ciagũkorwo cigĩthiĩ na koguo ndigwĩciria nĩ harĩ ũndũ wa kwarĩrĩria mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ cithiĩ na indeed ciongererwo ndĩrenda twatemerwo mohoro nĩ Ken he kanya Sabina nĩgetha acokie ciũria iria orio cia woman rep na cia health na andũ aya angĩ atatũ me haha Cikũyũ wa mwena ũyũ atatũ me haha nao matwĩre Cikũyũ arenda atĩa ke twambe tũikĩrie hanini